Atongoria ya maritie mwena wa mwireri wodi ni umande hindi ya mucemanio wa gwikira ikundi hinya makiuga muingi ubataire gwicurania makiria kiria urateithika kuma kuri thirikari. Ikarire the turouga ona ithwe kiria kionagwo ku Nairobi ri tutiambiririe kurehera andu aitu mashinani. Okorwo ni hema murenda rigi thwe ithu tumumathire tukamurehera guku. Ona ithwe mbeca iria mukira rutire kuhotha cia hama rigi the mutiacokia muhuko. Andu aitu githe to marathie mbere. Akorwo thini wa opposition ri hoera thirikari irute wira wega niguo andu mateithike miake o thirikari iraruta wira niguo thirikari ikiremwo ni kuruta wira ri ni ugoka uge thirikari no twamihoyage irute wira wega no ne yaremirwo nitumiingatei. Moritie a Kenya makiria a gicigo kia Mount Kenya kunyihia matuko ya inyuĩ nĩ mwatũthurire tuhoyagire iwega mukera mwathani kĩũnjũria akiwara na gicoka ri ahote gũtweherera gwĩ thirikari atwehere indo umate thie na mbere wega. Arakario ni mathina maitonga ati mundu wenyere ni uratuma turakare guku Laikipia mukoria Jane Wakagirire agite kweherera thirikari niki nie mugithura mihitwa yakwa yari kuri andu a Laikipia githe tiguo koguo muthi uri ndingikora mundu wa Nyeri urenda kundisha jage kurutira andu a Laikipia wira uroga njikare hau. Mateteire thirikari ya President William Ruto makiugera ihenya-ini ria kuhingia ciraniro yereire muingi. Turageria na ndiraiwa ndakena muno mundaigwa ni borahanda na mugikate kuga maundu ma njogu ni tura mitigate na tio guku kundu gwetagwo Laikipia West wathire na president na tukianjia fencing program ya Lariak ya Marmanet tukite o uguo ona cio athungu muraigwa ri raithe Hindi ya mucemanio uyu ikundi 38 ni igunikite na makiria ma ciringi milioni 3 handu-ini ha Inooro TV ndi kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Githui wa Wairimo.